Mĩhang'o ya gũtarana no ĩrathiĩ na mbere guothe bũrũri-inĩ, no kuma Jumatatu maabithaa ya gũtarana marĩambagĩrĩrio ũtarani rũcinĩ rwa tene na magatĩrĩho ũtukũ wa thaa 4. For tomorrow, the counting will begin again at 6 o'clock in the morning and be over by 10 p.m. Ona gũtuĩka mĩhang'o ĩno ya ũtarani ĩgatĩrĩho mweri 31, kwĩna mwĩhoko kũrĩ arĩa matagakorwo monete kamweke ga gũtarwo. If by the 31st you'll not have been counted, we gave out the toll-free line. Additionally, you also can contact your area chief or sub-chief and let him know or her know that you're not been counted. Na kuona gũkũ Nairobi wiki ĩno gũkoretwo o mũndũ kaihũna kwao thutha wa rĩtana rĩa ateti kwenda andũ mainũke magatarĩrwo kwao, thirikari nĩ ĩrutĩte mũkana kũrĩ atongoria ĩkiuga mũbango ũyũ ndwagĩrĩirwo kũingĩrio ũteti. The exercise should not be politicized. So those who are calling upon their people to go back to their homes because that is where they feel they belong should not do that. Ikinya rĩrĩ rĩa thirikari rĩrũmĩrĩire mĩario ĩrĩa ateti makoretwo magĩtambia kũrĩa andũ macoke icigo iria maumĩte magatarĩrwo kuo. Even in the Bible they say when it reaches time of counting you go to your home. So I've told them to come home and be counted because the census figures are crucial for revenue allocation. Andu aitũ twamũthaitha mwĩna ciana cianyu Nairobi na kũrĩa kũngĩ mũmere moke matagĩrwo kĩrĩnyaga tondũ formula nĩ cenjetie mbeca ikũgaywo na population. Koguo inyuothe ndĩramũria mũtaro na niĩ nĩndĩratario my road bishop nĩguo menya kĩotonga wa kĩrĩnyaga wa Sagana wĩigana atĩa. Andũ a Mũrang'a arĩa mwĩthĩka arĩa mwĩ Nairobi ndamũthaitha ndamũtandũkĩra nguo mũtharĩrwo Mũrang'a. Tukwenda Mũrang'a ĩgĩe na andũ aingĩ mũno nĩgetha nginya tũheo constituency ingĩ. Na igũtha rĩngĩ kũrĩ atongoria county, thirikari yugĩte ithabu rĩa mũico rĩekĩrwo mũkonde o mũndũ harĩa gũtarĩrwo niho thirikari ĩkandĩka ikaraga. The number that is going to be released is where we find you. The population of Nairobi, if we counted you in Nairobi, you belong to Nairobi County. Atongoria aya ningĩ nĩ mongereire atĩ maumĩrĩra ma ũtarani nĩ mekũrutwo gũgĩkinyeria mũico wa mwaka ũyũ na gũtingĩhotekeka makarutwo o mũthenya tondũ maumĩrĩra macio no mũhaka mathuthurio matananĩrĩrwo kũrĩa Kenya. Vile uliona tukiuliza maswali mingi hapa kuchapisha results za census pia huchukua muda. Kwa hivyo watu wasubiri, hatutamaliza mwaka mmoja kabla hatutajua matokeo, itakuja baada ya miezi 3. Ũtarani ũyũ wĩrĩgĩrĩirwo gũthiĩ na mbere nginya mũico-inĩ wa wiki ĩno tũrorete. Na oho kũrĩ maabithaa megũkorwo magĩthiĩ mĩciĩ-inĩ thutha wa ũtarani ũyũ gũtigĩrĩra o mũndũ nĩ atarwo. You welcomed for a cup of tea outside. Mũthenya wa kerĩ wa ũtarani wa andũ na thirikari nĩ ĩtĩtĩrithĩtie kauga gũtirĩ mũkenya wagĩrĩirwo gũkorwo akĩinũka nĩgetha agatarwo. Ũndũ ũrĩa amwe a magavana maraugaga nĩ wega akenya mainũke tondũ kĩgĩna kĩrĩa monaga kuma gwĩ thirikari nene kiumanaga na ithabu rĩrĩ rĩa andũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo mũitĩrĩri wa Wangari.